Icera-inĩ rĩake wabici-inĩ cia Ũrũmwe wa Mabũrũri, Mũthamaki Charles wa gatatũ ambĩrĩirie kũhanda mũtĩ arĩ kĩonereria kĩa bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa augĩte nĩ ahahũrĩtwo nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mabũrũri matiganĩte ma Afrika, Kenya arĩ ũmwe wamo kumana na ũcenjia wa rĩera. Now, as I'm sure the many experts in this room know only too well, left unchecked, global warming, biodiversity loss, and climate change are challenges, serious challenges, which threaten us all, and can only be met by the whole of society working together in the spirit of action, action, partnership. Oho Mũthamaki Charles nĩ atũgĩrĩtie President William Ruto nĩ ikinya rĩrĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie to handi wa mĩtĩ birioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte na mĩtĩ birioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. O bamĩrĩ ĩno nĩ yonanĩtie wendo wayo kũrĩ nyamũ thutha wa kuma wabici cia Ũrũmwe wa Mabũrũri na gũthiĩ kwĩrorera nyamũ itiganĩte ta bunda, nyau na ngui iria ihonokagio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na cioka gũkũ ikaheo ũtũũro mwerũ. Thutha ũcio mathiĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi na gũkũ mathiĩte rũnyanjara-inĩ rwa Shedrick kũrĩa tũcaũ twa njogu tũrĩa twahonokio nyanjara-inĩ iria ikoragwo bũrũri-inĩ tũtwaragwo thutha wa manyina gũkua kana kũũra. Na ta haha Queen Camilla aronania ũcamba wake na wendo ũrĩa akoragwo naguo kũrĩ nyamũ, akĩhe gacaũ gaka iria aingĩrĩte kiugũ kĩrĩa cikaraga agĩtukana nacio, amu maya mauma mathaa macio ma kũheo iria, amu nyingĩ ciacio itikoragwo irĩkĩtie kuonga ikĩhonokio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.